nä thaa igä rä na ndagä ka ithano rathi na mbere kå rä a tabarä ĩno ya Inooro Ruciini mũthenya wa ũmũthĩ. Joyce wa mama standby nĩ aratũringithĩria rwĩmbo nĩ aratũringithĩria no ndagĩka igĩrĩ nyambe ngũtunye ndagĩka igĩrĩ Joyce nyambe njarie na mũndũ gwĩtwo mũrĩki wa mũcoki gũkũ taũni-inĩ ya Nairobi. Ririkana ũmũthĩ nĩ kũrabangwo gũkorwo kana nĩ kũratanywo gũkorwo na mũgomo wa matatũ na mũcoki agĩkorwo nĩ ũranjigua nĩ ngwenda twĩre nginyagia rĩu kũhana atĩa kũrĩa gũtuĩkĩte nĩ gũkorwo na mũgomo na ndĩrona thutha waku ngari no irathiĩ ta twĩre nĩ atĩa kũhana. Gimoro Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau Kang'ethe mũrĩ hau studio toguo akiuga mũratomokera na njĩra ĩmwe kuume kuma mũciĩ wa Nairobi gũkũ gatagatĩ kũrĩa tũkĩrokete rũcinĩ nĩgetha tumenye ũhoro wĩgiĩ mũgomo ũrĩa ũratanyĩtwo gũkorwo ũkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ. Matereba othe gũkũ bũrũri-inĩ makĩũrio nĩ kĩama kĩa ene ngari gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Motorist Association of Kenya makorwo makĩnyitanĩra marĩ othe na kũnyitanĩra kũu kũrarĩ atĩ o mũndũ akorwo agĩtiga ngari yake mũciĩ tondũ mũgomo uma wanjĩrĩrie kuma thaa ĩmwe na nuthu cia rũcinĩ gũkinya kĩndũ thaa inya na nuthu cia rũcinĩ na nĩ tũgũkorwo kuona imwe cia mbica iria tũrĩ nacio. Mũgomo ũyũ kũringana na ũrĩa tũrona maũndũ maikĩre gũkũ barabara-inĩ kwĩna mũhatĩkano wa ngari o ta ũrĩa gũkoragwo mathaa ma rũcinĩ barabara ya Mombasa Road kũrĩ na mũhatĩkano ona maabitha a borithi cia traffic marĩ gũkũ roundabout-inĩ ĩno makĩgeria kũrora ũrĩa ngari irakĩrakĩrania gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩrwo gũtirĩ na mũhatĩkano. Ũguo na gĩkĩro kĩnene no tuge andũ matinakorwo makĩnyitanĩra na gwĩtanwo kana gwĩtio kwa mũgomo ũyũ atĩ mũndũ wothe wĩna ngari atige ngari yake mũciĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũteta igũrũ rĩgiĩ kuongererwo gwa thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma mweri mũku mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji thogora wa maguta gũkorwo gĩkinya ciringi 130 maguta marongererwo na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100. Ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maratũmaga a Kenya makorwo magĩteta igũrũ rĩa kuongererwo kwa maguta maya tondũ thogora ũyũ nĩ ũgũtũma thogora wa indo iria ingĩ ciothe ikuruhanaga na maguta onacio ikorwo igĩthiĩ igũrũ. Ũmwe wa indo icio nĩ tigiti wa matatũ. Ũguo nĩ kuuga tigiti wa matatũ nĩ ũgũthiĩ igũrũ icigo itiganĩte gũkũ bũrũri na nginya arĩa makuaga na ngari cia taxi ona thogora wao nĩ megũkorwo makĩũtwara igũrũ nĩgetha baida yao ĩikare o harĩa ĩrarĩ ona thogora wa maguta ũthiĩte igũrũ. Hihi ona irio nĩ igũkorwo igĩthiĩ igũrũ, indo ta mĩtu ya ngima, mĩtu ya ngano, indo iria ciothe ikoragwo ikĩhũthĩra maguta gũkorwo igĩthondekwo. Ũguo nĩ kuuga ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩtũma thogora wa mũtũrĩre ũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ. Njoroge wa Gĩthĩnji, thirikari ĩrĩ handũ horu mũno tondũ muono ũmwe nĩ marageria hihi gũkorwo makĩgeria kũngania mbeca makĩria tondũ ririkana hingo ciothe rĩrĩa twakorwo tũgĩthoma budget ya bũrũri nĩ tũkoragwo na deficit kana mbeca ciatigara itanaigana harĩ budget ĩno na ũyũ nĩ ũmwe wa matanya ma thirikari gũkorwo ĩgĩetha mbeca makĩria nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmathĩra mbeca gũkũ bũrũri-inĩ na ĩkorwo ĩkĩnyihanyihia ngombo iria twoya kuma mabũrũri ma nanja. Ũguo thirikari ya Kenya ĩrĩ hatĩka-inĩ muono ũmwe ũkĩgeria kũrũmbũiya mũingĩ wa bũrũri wa Kenya no ningĩ muono ũyũ ũngĩ makĩgeria kũngania mbeca nyingĩ ta ũrĩa mangĩhota gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha matige gũkorwo magĩkomba kuma nanja. Ũguo nĩ tũgĩeterera tũmenye maũndũ megũkorwo magĩikara atĩa no ũrĩa gũikaire oro rĩngĩ andũ aingĩ matinakorwo makĩnyitanĩra na mũgomo ũyũ. Hihi mũndũ akĩrũmbũiya harĩa arĩ akĩrora akona ndangĩtiga ngari yake mũciĩ athiĩ magũrũ. Hihi amwe nĩ megũgĩcererwo wĩra, arĩa angĩ nĩ megũkiumaga icigo na gũkũ bũrũri-inĩ magĩthiĩ icigo ingĩ. Ũguo andũ matinakorwo makĩnyitanĩra na gĩkĩro kĩnene harĩ mũgomo ũyũ no ningĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũkanga tuone ũrĩa maũndũ megũkorwo maikaire gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ngũcokie studio. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo mũrĩki wa mũcoki nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia ũguo na nĩma atĩ ũmũthĩ nĩ gũbangĩtwo gũkorwo na mũgomo gũkũ bũrũri-inĩ wa ũkui kana ngari cia ũkui wa mũingĩ makĩria cia matatũ na kũringana na ũguo twakĩona gũkũ gatagatĩ ka Nairobi na hau nĩ harĩa handũ hegwĩtwo Haile Selassie, mũthiũrũrũko wa Haile Selassie. Ngari irathiĩ o kawaida na maũndũ marathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũgĩkorwo harĩa ũrĩ hihi nĩ ũrona kwĩna ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ matatũ nĩ igomire kana andũ nĩ maigire ngari barabara mahinga barabara twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ namba itũ SMS nĩ 2288 kana 22488. Ũmũthĩ na maũndũ mangĩ mũno tũkũharĩria no thaa ici ndakamba gũtigĩra Joyce wa mama ambia tũringithĩrie cigana ũna nĩgetha coke tũthiĩ na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa health insurance kana ũhoro wa marĩhi ma thibitarĩ kũgerera kandi. Joyce, kĩharo nĩ gĩaku. Nyama mora de omera na gĩkũyũ na iwe
Yokocha okaduraga menyere Yogito na nie Joyce kinyo kwimena Nikeza kia karare ke aria ndaromeiro Yogito na nie Joyce kinyo kwimena Nikeza kia karare ke aria ndaromeiro Motumia osiaruane waku marema no Joyce okado sikumbaya Nakorita kigerita jata ere Mundurena wake na maisha tiliaso Ndarega muga kujoisi niedo kanyona Basemania neto idana yesia mwadhani Ndarega muga kujoisi niedo kanyona Basemania neto idana yesia mwadhani Jaba nweno iria nyendire Agi nweno Gomoe uigugu ona kisi neno Gomoe ongiona Wedi meririnka Ewa githaka Ngai yake bathe na igũrũ nĩamenya wega gũtirĩ kĩndũ rĩagaga thĩ-ĩno yake na nokĩo tũrakagĩra ũtukũ na mũthenya na gũtirĩ ũndũ wĩkagwo kamuma na thutha na gũtirĩ ũndũ wĩkagwo kamuma na thutha ũratua mũndũ wa mataũ ngaũthia mwanake rĩrĩtire rĩa rĩa tene we wathekagĩrĩra Enderea ndari na thina Itare ona kio Ajitaga sokora Mwana wa mugieki Ajitaga sokora Mwana wa mugieki Neukia marivoti Nasonoke mono Omenya no kuige gwakwa Gusurie tabisa Kotori ni aliro Nokeriko ni itha Ngai wakwa ujoere Tondu ici tiruni Ngai wakwa ujoere Tondu ici tiruni Wapitimu wa mama Ndatura gũkaga wĩkio Nĩnjĩthũnũrĩro Kĩnjĩraga mbeca ciaku Ndakaga na mbĩa Nĩkĩo mũgĩkũire Wahona ubĩra nda yaku nĩwonirie Ngaia Gĩgũcokia thutha Yaku nĩwonirie Ngaia Gĩgũcokia thutha Ndũkanameno ĩmene Gũtirĩ ũmenyaga njata ya mũndũ ĩkĩenia Rũciũ nĩ rwa Ngai Nĩ maingĩ aragĩra Ogĩte gĩa kũrĩa na gũkomaga wĩkũ Njĩte ta mũbara Na gũkomaga wĩkũ Njĩte ta mũbara Rĩu kĩoe marivoti Na conoke mũno Ũmenye no kũige gwakwa Gũcurie tabisa Kotori nĩ warigirwo Akĩringwo nĩ itha Ngai wakwa ũnjoere Tondu ici tirumi Ngai wakwa ũnjoere Tondu ici tirumi Ewa gĩthaka Yũĩ nĩ roho ĩkũyũ nyitaga rũme Mũndũ agate indo akariganĩrwo araimĩte Gwake nyũmba ĩtaromagwo nĩ thurangu Gũkana ciana iguaga makĩmũrĩa kĩongo Gũkana ciana iguaga makĩmũrĩa kĩongo Bamĩrĩ yaku mĩmenyagĩrĩre wega Tondũ tindaga ũkĩũrũria na ndũrĩ kĩndũ Natua gũkuua ũkuagĩra ruti ciothe Wanjia gĩthumo ũkarigĩrĩria ya mũranga
Otiga kiondo nyumba thio koe gikunia. Otiga kiondo nyumba thio koe gikunia. Family yaku memenyagirire wega. Tondu tindaga ukiororia na nduri kindu. Na watua gukua ukuagira ruti ciothe. Watia githumo karigiriria Murang'a. Ati wera mundu ahurie mariboti. Oe mariboti. No muige gwako mucuragie ta mbica. Nariage na kanyua. Namenya riu ri we rirerwo atiri ni andu. We urahura arume nake Jesu agatutura ahuraga minji. Riu kari kimwekirwo ni andu aya. Asa bethe ona tutikoragwo na uru. No wira. No wira na kuhe andu riri mataro. Tondu riu na ndumiriri. Riu takiugo wanjogothaga nikiri ni andu ingi makoragwo magereire. Turi tungi nitucogothagwo muno na nakage ihuga kande karuga. Na gathie kungi. Riu andu makiuria atiriri kari tondu ugereire. Tuingi ti turi agereire no. Arata kumukia. No ni nyonaga na ngona andu ni maragerera. Na Joyce no uraina ni wiriga kuruguria album. Ya Kamau Mufatari. Kamau Mufatari athire atia. Riu nake cio nake no. Tutikuga ni Kamau gavana. Ni Kamau akang'ethe ni Kamau Mufatari. No ni Kamau Mufatari no riu gavana kirisaba. Otho ndikioi no. Riu taru mwiri tu rera kwirorera ri na mutimia rakorera ngimenya ati Kamau Mufatari akora characteristic iriko. Mundu ndangirigwo tondu nyukurora mundu ucio umuone ena bata nawe o riria murathi handu ndanyita kwanirira no akikorwo akora no na amenya ni ekorieka agathie ucio ni Mufatari ucirite wega no ri wina bata nawe akufuataga nginya ndagika ya mwiso na ni wonaga wina bia kana utari kana wina kire wina kio no utari ni gugufuata muno andu marayukia wini wanyu na njira hana atia akoreke njuge ni urayukio na njira nene tondu korwo ndirayukio ona matingio ona tikoroka koroka no ndoke no ona matingiramenya Kamau Mufatari ni ndui matingiramenya no nguige gwakwa ni rwimbo ruriku thaici maraiga ndina rwimbo rweru ruretwo kwiyururia riu twaina ndaruigwa rwa kwiyururia family menyerera family nduri nduhana niruo urera mundu ndari ndu ahana no kwiyururia na ndari onake no agaithio ni gatungu msafi no mwire athie na mbere na kuina nyimbo cia guturuma tu no wega bora uai no tugucigura na tuguthikiriria ati bara tondu ndimurumaga na uru ti kumuruma ni araria fan ndararia ati na uru no kwendu mangioya ringi tari irumi no ndingigikara ona ni tari na muthuri ona riu no arehe kiuria kiria ngwendaga kuria ni uri ndikiaga haya Brian Mathio ranjira ni akena muno ira mama athakire mwendwa wathire ku twarikia cukuru haya ni ukaina hindi yenge magindira gwa kanjira ngeithiria Joyce muno na rwimbo ni top ugiakanjira urakugeithia ni fans Mary Jerry ranjira Joyce arajo ya kiriu na ngita na marefe ciekuo cio ni fans Mary Jerry no amuona Daniel Murigera kaiga wa mama ni bio akaiga ngita ni top
Marebe ni top, Mururi ni top, mwiraine kama mwe fatari ukoretwo wahutia. Haya na mundu ngera njira tagwo Mirebu Shora njira Joyce wa mama sawa. No ni acoka no amucokerekia gya kari kia rume magwikire no akoro amucokeria mundu kona uru nao ona we no mwe gwaku. Ona tutire. Gutire ndu. Bethe ndikorago na uru na rume. No kuina tu. Ni haria ciugo cia gukorerera. No tori ona mutigeire Jane. Queen Jane. Bethe andu ni mamuhananagia muno. Na ni tuhananagio kaingi. No ndigikoragwo na uru na mundu. Thank you muno Joyce. Ndona umagaritio ni mundu gwitwo Timo wa Esther na Matomats no na njambe ngiwe nayo haha ndaihu. Ukavio njamba kana tia. Utire na uru. Tuinaga nayo. Ni njaga ni uraigwika mucie. Yes kahana tia. Utire na uru. Kamera yaku ni ino. Wetagwo tia. No njitagwo Mburu wa Nduta. Mburu wa Nduta. Kuma flyover. Niho nyumire umuthi. Niho njikaraga. No gwitu kihumo ni Subukia. Niki mwahanana na gatutura kamutarainie. Eke njue tutitarainie no ni murata wakwa wa hakuhi na wa mahinda maingi. Wewe na ciaku kana no ku bakaga Joyce. Ni bakaga Joyce wa mama. No ciakwa cikiriko no kurugo irarugo itheruke turi ne to kuihura ri utareta hapa na tukaihurira mwiroreri witu. Na ngakena. Asante sana. Thank you muno Joyce. Umuthi urabanga guthiko kana mashabika kuma haririe ki weekend. Okay, umuthi ndirabanga guthie Nyahururu. Kuria wiyumiririe. Ona ngwicirie turaimana nawe thutha. Arafu Friday tugwetagwo Meririkon kuona mamu ndiraigua wega. Kuria wiyumiririe. Turathie uguo. Ona ndirauma haha tuthiete. Arafu Friday thie Liquid Cash Thika. Kundiraina. Kuma hau thie kirabu kiretwo Stems Nyeri Saturday. Ajari beba ri. Ajari beba mashabiki ri. Tugacemania Nyeri na Wanjoi wa Kigoi-ini kana tia Nyeri. Yaje ni Nyeri. Kwaja Ajari beba no amuiga. Ninyonaga kiandika no amuiga ni atwandikagira message muno. Ini nikio ndimerite othe tugacemania Stems. Na Stems Nyeri town. Asante. Karibu sana mahinda mega. Na mundu to Njoroge. He mundu kujete kugeithie muno. My sister. Arakwirorere kuria Kakamega. Haja. Etagwo Kaka J kana mama Kaka. Etore kene Virginia wa Mbui wa Nduta. Asante sana. Ajira ngugeithie muno. Na Njoroge no agithie ni timu wa mamai. Team Joyce wa mama. Matongoretio ni Fauru Gacina. Ni chairman. Majirire waga kugeithia Njoroge. Na Kamau tugacoke guku. Ni ciakinya thengi muno ndo amathani tukwaria mahinda mega. Haya ucio tuma nake muthenya wa umuthi etagwo Joyce wa mama akumagaritwo ni Matomats akaimagario ni kade ya kuria kundu gwitwo engineer kuria Kinangofu na mundu gwitwo Timo wa Esther na ndocio the ndakirwo a team Joyce wa mama asanteni sana ni ndu akoragwo mukiriginya mashabiki maitu ma Inooro Ruciini. Asante sana thengi muno ni ndu agwitikira gutwarana ithuĩ umuthi tureyuria na ni ciuria tureyuria umuthi tukora tuyuria ciuria umuthi ria twite kamucemanio tuyuria niki kigiragia ugie na cover ya insurance ya gugutwara thibitari hindi ria warwara na twiyurie ni goro eri ni kuharacagwo kana niki kigiragia ukorwo nayo kio nikio kirikira tureyuria thutha wa kahinda gatari coho twina mundu gwitwo Njora Munene rikite ukinya kuthini wa studio. Haya ni wega muno ndakwira umuthi turaririo horo wa marihi ma thibitari kugerera kadi niki kiratuma ugakora mundu arerwo erihire thibitari ndagitikira no ngone ngari yake tondu ni watho no nginya arihire insurance yo ndakaga na harambe nyingi cihurite guku micini itu na arata aku tondu ngiaga kadi igiri kana ithatu wititu cia mundu murwaru handu na no hia gikorwo na kadi ya insurance either ya NHIF kana ici ciheanaga motungata macio hihi no akorwo mathina macio mothe ni meguthira korora ndeto yo twina mutaramu maundu ma megie horo wa insurance ya health kana horo wa ugima wa mwiri netagwo Njora muhoro wa kuma kuria kundu gwitwo maragwa kwerwa atia maragwa ni kwega na ni maragwa ha ni maragwa handu hetagwo Gakoigo Gakoigo ndaigaga ritwa Gakoigo ni ria gwiciriria hasa Gakoigo itura ritagwo Iregi Iregi Gakoigo ni njui handu hetagwo Bobo ndugamaga hau ringi ngereire bareo atumia makanyenderia marigwega muno na ni atumia aratakwa ni twakorio tukihora nao siasa muno hindi imwe no riu ndijokete mawira-ini makwa wewe wendagia insurance wendagia covers ya insurance kana utaraga andu horo wa insurance ya health maundu mau meri ni njikaga kindu kia mbere nyamba gutara mundu horo wa insurance nigetha waigua nyamu yo ni ya kuiganira haria ungienda ri ukagura ndireyuria atiriri niki kiratuma atiriri no andu atatu hari igana
igana andu igana imwe magire haha na tatu tumoyaga kandi cia health Njoroge uira wa mani atiriri insurance driver ni kindu gitagwo economy na insurance andu ingi maguraga marikia maundu mangi maria mangi mothe mundu agathia akagura nguo akariha thukuru akagura irio akagura mahitaji make ma mweri kiria aratigarirwo nikio akaingia kagatia aguraga na insurance no ngeyuria atiriri tungirutia thabari no handu haraihu muno ri no tukinye handu tugakinyanira tone twakinya handu andu mekuhota kuigurira insurance matekugieka wa mbere twambiririe na kindu gigwitwo economy ria twinayo bururi-ini witu rutha ici na ona ndaigua gweta ukiuga uri andu marenda kugoma ni ndu wa horo wa maguta na makemenya maguta namo makidrive kila kitu no undu uria wiho ni atiriri riria muturire wathi iguru muno na mbeca citirongerereka thiini wa muhuko andu ingi mathiaga kindu gitagwo basic na basic ya mbere ni horo wa kwihumba magacoka magathi horo wa irio magacoka magathi horo wa handu ha gukoma na finally makarora horo wa ciana cia uria ciguthoma gacoka tukarora bururi witu kona twina hatike ingi ningi ya gatagati ka muthini na gitonga na insurance haria atigereiro thaici ni mundu wina kanyamu gake ona kendia ri nitayo ka kwenderia andu aria mena kanyamu mundu muthini aratwa macani kuria ndungikorana ndungicemania na mundu barabara ati ni guthia arathi na maguru uguo mwere ati ni enda kumwenderia insurance uroraga mundu kona mundu wina gathuti mundu wina karatu kega mundu ni aratwarithia kari kega ukona mundu uyu ri ena kindu gitagwo insurable interest no ngeuria kiuria atiriri kwa ukorwo ni tuhitukaga mundu rabatara insurance gukira ucio aratwarithia ngari kwa ukorwo tuhitukaga mundu rabatara insurance gukira mundu ucio turona ena gathuti kega kwa gukorwo ona mundu ria turabatara muno ti uria urangihota kwirihira thibitari ni uria tangihota kwirihira thibitari kiu niki kiuria kiria twagire uko tukiuria ta bururi na nikironire munene wa bururi thiini wa njenda cia Kenya nyarekerie horo wa kindu gitagwo health care oro health care to guthondekwo to kurigitwo guthi thibitari na maita maingi ni maita maria uthiaga thibitari ukamba ukorio riu we urariha na insurance ye kana urariha kuma muhuko waku gikiu niki kiuria kiria kia mbere wamba kurio ungigira reception ni uguo makiria thibitari ici nene waingira reception ni uguo mundu wa mbere gucemania na yakoragia is it insurance kana ni cash to kaigana ti ukorwo ukiriha ni aria makurehe ekuriha atia na ukarigwa atiriri mundu wareho e murwaru ri ona meciria make matireciria horo wa kana ni mbeca ni kuoneka kana citikuoneka tambe ahone no kiriru kire twagire tukiuria ni atiriri urigiti uyu ri to ni ugucoka urihirwo ri ukurihirwo atia ha kiru kiu kia mbere kwiyuria to ni kwiyuria tukiyuria ni gwicokera turecokera niki kiratuma abatare kandi ya insurance na ingiri handu haradura wa mbere insurance njugaga ndiri bata utangi mabatara na insurance ndwetagirira ukagura wagirire ugure weterere gitumine giki uhoro wa mirimu na ni njugaga kindu kia mbere natural insurance ni ngai no tugitagira kumana na mirimu na maundu maria mangi mothe wa keri ni tugire ona ithu kwigita tondu riri ni urokire wira umuthi na ni ndokire wira ndoka guthukuma mwiri ungituika no warwara ri no ngihota guthukuma kweli ndingihota guthukuma niguo uguo ri kire njagire ukomba gwika ri ni kwamba kumenya atiriri interest cia mwiri wakwa ri ni ndorerere na kindu kia mbere ni ugima wa mwiri gutire bururi ungithi na mbere gutari ugima wa mwiri kiu ona utari na ugima mwega wa mwiri ndungihota kuria utari na ugima mwega wa mwiri ndungihota kwihumba utari na ugima mwega wa mwiri ndungihota kumagara uguo ugima wa mwiri ni kindu kia bata muno riu ri kindu kiria ngiuga kia bata muno ni ati no kwagirire ukoragwo na backup ya muturira waku kamenyaga atiriri ati umuthi one ngihutio ni kamurimu kanini meciria makwa ni magima ati tondu ni njui ni ngota kwirihira ringi wina mbeca bengi kana ndina gakandi ka insurance ni ndihita insurance na insurance yukagira ha insurance ri ikorwo ihana ngo ni kuga atiriri ndirathukuma ngirigana rimwe na ngwenda kugura insurance ya 10,000 nigetha ingirwara murimo wa 100,000 nguhuthira 10,000 ndihiro ciringi 100,000 ni kambuni nitonyitana ati ndagura insurance ya 10,000 nigetha nganarihiro ciringi 100,000 ingikarwara no to nginya urware
tondu andu ingi kiria gitumaga wone nginya ona ringi andu angi makira horo wa kugura insurance ya health ni kuga ati ni gwethetha marethetha ni hari horo cio aitikia atiriri ndagura niki itiata gweteta murimu kiuria ni atiriri ona arutwo aria maria Jesu ri ndui ni igana makuire ni murimu aingi ona ni kurora marwari na magikua uhoro wa ndwari wiho no kindu kiria kia bata muno ni kwamba gutiga mwena wa kwamba korora ati ni kurwara tati atiriri kugura insurance gutingituma hare no kurwara no gutume hare na ni njiraga andu aingi maundu meri cira na murimu icio ni ndigi guthenia wagerie kwirora kana wari kanyamu kaga gitumi ni giki taru kwina ndwari nyingi muno ciumirite ona ingi tutoi ciumite na kuona itarahonwo ukaigua mundu ni ahuthira milioni 10 ni ahuthira milioni 20 ona ndanahona no mundu ucio wina milioni ciake 15 handu ri ona akiumagara ogwo ona ngigua hutio hanini ona ndatindaga agicirio harite uhoro wa ati wa rucio aingiraga thibitari ya hakuhi akamba ageka atia akaroro no ni he mundu wi kure macinani kana ona he mundu ikarite ona guku Nairobi he mundu ikarite the ndari health insurance na ti muthe angihutio ni kamurimu ona ndari na ciringi 10 ona igeire handu ati angihutio ni murimu riu ni mwambie riu kuma kira mahali ukona ndoni riu thimu-ini andu maratuma kai card fundraising ya murimu no ti kwenda kwa andu aingi he kindu gitagwo menyo na penetration ni reke njuge iyo toiga horo wa 3% kana gicunji kia andu igana rimwe no andu atatu mena health insurance ri ona andu aingi nao ni metuire bramatu ni kuga atiriri ndoka gukwira horo wa health insurance handu ha guthikiriria ri wa dismiss kana we wa maciria maku ni mahinga na ronda ndurenda guthikiriria we urenda ngwariria ona ndarikia thie no rucio riria gugatuika no wanyitwo ni kamurimu ri kana no wanyitwo ni murimu ri ru kahurira ukanjira ihi ndina harambe oguo haha ni no nyende twambe tuthikaniririe haha hena customer na hena mwendia wa insurance mundu wothe wina uhoti wa kwigurira insurance no ndimwire na ndimuthaithe itikira guikara thi na mutaaramu wa insurance agutaririe na gutiri mundu oyagiro kiboko akerwa hi no nginya na turario horo wa insurance ya ugima wa mwiri tia ngari kana ki tutirario horo wa ngari kana horo wa life insurance icio tombe tutigane nacio tombe turothiririo horo wa mirimu ugima wa mwiri nikio kindu kire kia bata muno thiini wa muturira wa mundu ka igoro ntareke nyambe njuria atiriri tondu ni njui wenduri wa kambuni imwe we agent we wendagia kambuni no na tutigicigweta maritwa insurance igoro health insurance igoro reke tuge insurance thimagwo na ki mundu aroragirwo ki ni reke nyambe njuge atiriri tutingithima goro niki tondu mundu na milioni ciake twendi kiria ri muhuko ri angirogora insurance ya ngirigana ri ithe gucoka hau akurutira ona ndarore ndone tari undu yungikira mundu utari nginya na account agure insurance ya 10,000 ni nyingi muno ni ikora ici ni mbeca nyingi muno oguo riu ha hena gap kana hena bridge tareke ngwethe kiengwire atiriri no itura ritagwo githogoro githogoro ndario na harunda ihakanite na ki na runda ihakanitio ni ki ni faratu ni fara na ringi karuthingo na kirathi kana karuthingo kana kahiga rire ya 6 kana ngunengera itura ya Kangemi na mountain view iyo noyo gap ire iho gatagati ka muthini na gitonga thiini wa bururi witu ati kugatuika ati mundu ni ma thiini wa economy ya mundu uria muthini nigetha ingira economy ya mundu uria gitonga hau niho thina twinaguo na koro oguo mutongoria wa bururi aratindikiriria horo wa kindu gitagwo NHIF andu metikira mambe magure NHIF nginya thirikari make mundu othe akorwo nayo kana wi mugunda kana wiku we korona NHIF ati murimu gyo koguo gukorage we na NHIF hau kindu kia mbere ona tarure wathi thibitari ri kindu kia mbere wamba kurio kana wina kandi ya NHIF tondu gutiri andu makome faithful na kuriha ta thirikari tombe tutigane na kambuni wamba kurio wina kandi ya NHIF taru ndi uri kiuria ni taru igiko itari na kandi ya NHIF ri niki gigituma ngoro itare nayo no ignorance na tukiririkana kiririkano kia muthe Jomo Kenyatta he kindu kimwe gwetire akiuga ati ni ari na thina muno wa kundiru na kindu gitagwo ignorance ati ignorance nikio kindu kire kia mbere muno kirehaga ukia ignorance ni urimui
ona riu no ndona ndikana ngigitwo nä å Nĩ kĩndũ gĩtũti. nä kä ndå gä tå ti atä nä ngeka rå ciå kana ona ndinamä batara å gacoka å gathiä å gä thiä gå tuä ra ng'ombe å kagenyoka kå gå rå wagenyoka kå gå rå rä må ndå wa mbere kå hå rä ra no nä må rå guo kana mwarä guo å rä a wä na kanyamå kana arata aku ona tigana na arata mokaga tareke ngwä Mokaga kwa hĩa biũ. arata reke ngwä re mokaga marä a må thia rä rä a rä u mwanina ciaku mwanina cianyu rä u må gakinyä ra cia arata niä å rä ingä kwä ra nä atä rä rä kana ingä ra mwä roreri kana må thikä rä ria kä ndå kä a mbere gå korwo nakä o thä inä wa bå rå ri å yå kä gä å horo wa å gima wa mwä rä nä kä ndå gä tagwo NHIF card wagä na NHIF card rä å kinyå kie rä u itambå kia rä u rä ngä rä ya kå rania atä rä rä gä tonga gä kä kä na mirioni 20 tondå nä kä rata kwä gå rä ra insurance rä ä må ndå å yå tarä na kanyamå bengi insurance rä tå ngä hota gwä ka atä a kana insurance rä ä ngä hota gwä ka atä a ngå cokia handå heho Equity kä ambä rä ria rä ndiarorete mwena wa banking ona okorwo no ririkane ambä rie kä ndå gä tagwo building society wa ciringi 5 wa ciringi 20 wa ciringi 10 rä rä a bank mind yokire rä nä kå rora marorire makiona hia haha hena bengi ingä maretie minimum balance ya 10,000 na arä mä itå arä a tå randä nao nä a 1,000 na 2,000 hä ndä ä mwarimå akä rä ha 4,000 na aretie minimum ya 10,000 10 cia må cara wa mä eri 3 cia må cara wa mä eri 3 na hä ndä ä mwarimå no ororetwo igå rå athomithie ciana ciake ahumbe ciana ciake hä ndä ä ona no korwo wakoraga må tumia wa mwarimå ona ndarä wä ra å guo nä kira kitu na ndä raria ona perspective ya ngiuga atä ona baba arä mwarimå na ni nginya ona baba athomire ndä å ndä cukuru arä UT agä coka agä thiä kä gari gå thoma å horo wa warimå rä u no arathomithia na rä u rä makianjĩrĩria mũrĩmi wa mũnini rä rä a Equity yarorire kä ona handå haha anga hena gathä na rä ä hingå ra ä hingå ra ora bengi na bengi ĩyo ĩgĩkinyĩra mũndũ ũrĩa mũnini na bengi ĩyo ĩgĩkinyĩra mũndũ ũrĩa mũnini atä å må thä å yå må rä mi må nini no akorwo na account na ndarendwo nginya atigie kä ndå kå rä a rä u gå ndä roria atä rä tathikä rä ria må ndå retwo George Ngoge kuma Limuru raiga werä na kaba ya 15,000 per year 2014 maki increase to 60% na maki decrease na makinyihanyihia benefits araiga atä actually insurance firms are silent thieves na marithio ro nyingä må no ĩyo nĩ position ya mũndũ mũndĩga nĩguo ciothe ihana no atĩ andũ aya insurance kana andũ aya mokaga kwendia insurance matiĩraga mũndũ ma kũrĩ mwena insurance ũraturorera aiguaga amonaga akamenya aya nĩ moka kũndunya harĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda twambĩrĩrie nakĩo na kĩũria kĩu nĩ kĩũria njũragia andũ aingĩ na ndĩroria andũ aingĩ nowadays hena thĩna we ũreka atĩa nĩ kũmenereria wamenereria kana ũrateithĩrĩrie gũcaria solution ona ithikĩru ndege to yoro igwa rege atia taru to cio no ndĩmũrie kĩũria ateretwo atĩa ayetagwo George Ngoge Limuru George Ngoge arĩhaga 15,000 o mwaka ĩkĩongererwo ĩtuĩka 65 o mwaka na indo iria araheagwo na 15 thĩ cianyihanyihio maũndũ mamwe arakabagĩrwo George Ngoge handũ ha kwamba kũhũrana na insurance rĩ we ũreka atĩa nĩgetha tũhote gũthondeka ũndũ ũyũ tondũ kĩrĩa twĩna thĩna nakĩo nĩ kĩnene mũno nĩ kũhũra tũtegũcaria solution na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ agĩte solution ya thĩna ũrĩa wĩho na ndihĩndĩ ngĩtetera niĩ ndingĩtetera kambuni ona ĩmwe ya insurance ona ĩmwe tondũ na experience yake rĩ tondũ ndiũĩ experience yake yarĩ ĩrĩkũ no ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ katũtangĩnyitana ta mũingĩ gĩkĩ twambĩte tũkaneo rĩ twambe twekĩo NHIF ĩtabĩrĩre NHIF rĩ nĩyo ĩgatũma kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo universal health care ĩrĩa ĩgatũma insurance yone haiya thirikari rĩu nĩyo ire andũ aitũ nayo insurance ĩke atĩa ingĩre yuge atĩrĩrĩ mũrĩmi mũnini twĩna product yanyu nĩ ĩno otherwise gũtangĩkagĩa ũguo tondũ nayo NHIF ĩrendagio tarĩ ya mũthĩni rĩu NHIF rĩ nĩ ya mũkenya wothe nĩ ya mũkenya wothe wĩ mbeca ndũrĩ mbeca kĩndũ kĩrĩa mangĩka rĩ nĩ meke proration nĩ kuga atĩrĩrĩ value yakwa rĩ nĩ mũhiano tio value yaku niĩ no hote kũruta 100,000 nawe no hote kũruta kĩ 50,000 na ũngĩ no hote kũruta 10,000 ingĩruta 10,000 rĩ
na thiĩ ndute kandi yakwa yekĩrwo harĩa macini-inĩ rĩ ĩkonania atĩrĩrĩ ngiri ciakwa 10 rĩ ingĩhota gũthondeka mũrimũ wa 100,000 ngiri ciakwa 100 rĩ ingĩhota gũthondeka mũrimũ wa 1,000,000 nĩgetha rĩrĩ ona mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mũrĩmi mũnene na mũrĩmi mũnini rĩ akorwo kĩbiti handũ harĩkũ harĩa tareke ngũrie kĩũria ndĩrona gĩkĩũrio na ndĩrenda gũkĩnyithania na ciũria iria irorio haha mwananchi wa Kenya rĩ kaĩ mbeca atĩa arĩhe thukuru private na nĩ ararĩha igoti acoke athiĩ thibitarĩ private arĩhe na nĩ ararĩha igoti mũndũ ũragire kũruta wĩra ũyũ ha Njoroge ngũrie kĩũria na mũguo watu kũcokagĩria harĩa wokĩra wathomeire primary school private kana secondary ciothe public tigo private kana public university no aboti kana university primary ni public tagwo Ngemwa high school itagwo Komuthai Boys ni public school ĩkũrĩa Gĩthũngũri ni ndathomeire Ngĩnda primary school Ngĩnda handũ ndathiaga magũrũ hakuhĩ kilomita 2 o mũthenya ngĩcoka ngĩthomera Murang'a high school public school na gũthomera Ngĩnda primary school gũtiagiririe ngathiĩ Murang'a high school nĩ twanyitana reke tuge atĩrĩrĩ na rĩu gabarĩ gaka nĩko nĩngĩenda kwamba gũkarutia haraihu mũno katutangĩamba tũthondeke maũndũ marĩa instant atĩ gũthomithia mwana private tiyo ki ta atĩ gĩthomo kĩrĩa kĩraneanwo twambe tũcoke macukuru-inĩ maitũ marĩa mangĩhota gũthomithia mwana na atuĩke kĩrĩa angĩtuĩka gũthomera Ngemwa rĩ nĩ gwatũmire wa gũtuĩka mũmemerekia aca ndĩcua mũno kũrĩ andũ mathomagĩra private mũrutaga na wĩra oro maingĩ mũno nĩguo haya kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wanjũria kĩũria kĩega mũno atĩ marathomithia private school mageka maũndũ marĩa mangĩ mothe no ngoria economy itũ rĩ ĩra revolve around aũ irarora itonga na ndĩrenda twambe tũcoke harĩa ha insurance ĩrĩa ya rĩrĩ andũ aingĩ arĩa maratwĩrorera na marakwĩrora thaa ici ena kandi thimũ-inĩ group-inĩ cia WhatsApp cia kũrĩithi mbeca cia gũthomithia cia gũthondeka andũ kana cia gũtwara mũndũ India kana cia gũtwara tonge ararĩrĩria atĩrĩrĩ nginya ta kĩndũ ta cancer nĩ yagĩire goro patients and family are suffering mũndũ egwĩka atĩa tarĩu kwanja na wanjia kũrĩha thaa ici wagĩrĩire kũrĩhwo nĩ insurance yagĩrĩire kũrĩhĩra nginya ha tarĩu rĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega kĩa kĩndũ ta cancer tarĩu mũrwaru wa cancer rĩ no nginya korwo na history tondũ na wa Kenya rĩu he andũ twathĩnire ngoro na meciria tũteng'eraga the last minute atĩ insurance yaku ya ngari no expire ũmũthĩ no ũmũthĩ noguo ũramĩenda na nĩ ũroĩ biũ last week insurance yakwa ya ngari nĩ expire next month tũtirarĩrĩria ũhoro wa ngari ũmũthĩ haha ndenda kuga atĩrĩrĩ ũgĩgakinya kũ discover wĩna cancer rĩ nĩ ũrakoretwo na health insurance kana wagũra health insurance nĩ tondũ nĩ wagĩa cancer weterera nginya rĩrĩa ũkarwara nĩguo wagũra insurance gũtangĩgũra insurance ĩ we ugage atĩrĩrĩ ngiri ciakwa 100 rĩ nĩ ikavĩte milioni 5 o wetagĩrĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ ngũtũra ndĩ na ũgima wa mwĩrĩ no ngĩgaga gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ insurance nĩ ĩgathondeka tondũ no nginya rore history ya existence insurance reke ngwĩre nĩ kambuni o ta iria ingĩ gĩthondithie ndagũthondeka mbia ũguo ndũkanerwo nĩ mũndũ atĩ insurance nĩ Red Cross nĩ mũndũ aca ona no marenda gũthondeka mbia out of that kĩndũ kĩrĩa marenda nĩ atĩrĩrĩ ũkorwo na history nao tarĩu Njoroge ngũria rĩ ũngĩkorwo wĩ mũrata wakwa ihinda iraihu rĩ na ngĩe na gathĩna rĩ nĩ ũkũrũgama na ithenya rĩakwa uge atĩrĩ na mũhoro rĩ tũrutanĩtie kũraya yeye iko tũramenyanire ira njoke ũmũthĩ rĩu nyambie kũnengera mathĩna makwa ũkwambie kwĩyũria ciũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ aroka kũrĩ niĩ na njĩra ĩrĩkũ kaĩ aroka tu no getha ateithĩke haya kĩũria kĩngĩ we nĩ mũndũ ũratwĩra etagwo Mũkambi kuma Rũngai areciria kĩrĩa kĩgiragia andũ marege kũrĩgĩra insurance nĩ lack of trust atĩ niĩ ndingĩhoka insurance like me I had an insurance but they were hidden thing I came to realize later atĩ andũ aingĩ maragũra insurance ehokete atĩ mũrata ũcio wake ũcio wanjĩra mũrata waku hĩndĩ ĩrĩa watua gũkarĩhia kana wagĩa gathĩna mũndũ ũyũ ndararũgama nawe harĩ kĩndũ kĩmwe nguga na ngũcokera rĩngĩ ũkĩgũra insurance tiga kũgũra na emotions tuĩrie rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ na nĩguo njĩra ona customer akwa ndĩmeraga wakorwo nĩenda kũgũra insurance ngoka rĩa mbere ngambaga gũtarĩria na ngakwĩra wĩke research nĩgetha mũthenya waku wa gũtuĩka nĩ ũrenda insurance rĩ
kana nĩenda gũkombecetwo kana nĩenda kũrĩhwo rĩ nĩ ũkahota kũnjũria ciũria iria wanjũrĩtie hĩndĩ ĩyo na hota gũgũcoke tondũ ũhoro wa trust nĩ ndamenya nĩ ũkoretwo wĩna thĩna na to insurance ona mathibitarĩ no tũraremwo nĩ kũmatransit insurance companies kiuria tondũ mathaa nĩona ngĩgũtiria hanini nĩ mathaa nĩ harĩ hĩndĩ ĩgakinya mũkenya wothe athiage kũrĩha thibitarĩ ategwĩtio cash rĩrĩa economy itũ ĩgathiĩ ĩka-revolve around kila mtu rĩrĩa itonga igatiga kuoya mbeca cia bũrũri rĩrĩa mũndũ agakorwo agĩciria atĩ mũtũrĩre wakwa ingĩkorwo ngĩciria ta rĩu ngũri kĩũri kĩhũthũ ũrabatara mbeca cigana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wĩikare wega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nini mũno nĩkĩ kĩratũma ũtige mabilioni ma mbeca ona andũ nginya andũ aku matoe ũgakua ũgatiga tũrabatara mbeca iria ira revolve around economy revolve harĩ kila mtu kana nĩ mũyuthi kana nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri mũndũ wothe nĩ afiru atĩ Kenya nĩ bũrũri wao mũndũ angĩhĩtĩrio nĩ insurance tarĩu tondũ we mũtaramu wa maũndũ ma insurance ta maraiga atĩ arĩhirwo 360 handũ ha 500,000 na arĩhĩte mĩaka 5 maũndũ macio mũndũ athiako he rũhonge rwĩtagwo IRA Insurance Regulatory Authority rũrĩa naruo thaa ici nĩ ndĩrona nĩ rũcũngĩte wĩra-inĩ rũhonge rũu ta imagine ũthiĩte na kandi yaku ya insurance ũkerwo tũtithondekaga kĩu na nĩ ũrĩhire no tũrĩte wĩ mũrata wa mũndũ ũyũ tondũ karatathi karĩa wareheirwo rĩ maũndũ mamwe ndũhotaga gũtarĩrio no ũnindire wakiri andũ aingĩ ti athomu atĩ tuge atĩ ena ũtaũku wa maũndũ macio me hau mandĩkĩtwo atĩrĩrĩ hao wĩragwo saineri andũ aingĩ matirĩ na ũtaũku wa kĩrĩciria igatũ harĩ kĩndũ kĩmwe kĩ goro mũno thĩinĩ wa thĩ kĩndũ gĩtagwo kumĩrania ngoro na gũtirĩ ndũngĩtonga nĩ maheni na ona ũngĩtonga nĩ maheni no indo ici no ikora niĩ njĩraga andũ a insurance arĩa tũkoragwo nao kũndũ na kũndũ we wathiĩ gwĩ customer mwĩre ma reke ona kabange kũgũra no nĩ wamwĩra ma nĩtwanyitana nawe ũkĩgũra njĩra ma nĩgetha tũkahota gũkorwo tũrĩ arata tũgakorwo tũrĩ arata na nginya ona thutha wa insurance tũgakorwo tũrĩ arata kaunti no cioe model ĩno ya Kibuthe Kibwana no cioe ta rĩu ndĩronire Kitui-inĩ nao nĩ mararaunchire nyamũ yao no na ngarigwo atĩrĩrĩ ndĩronire tarĩ pendekezo ya mũndũ ya emphasize na NHIF tondũ kũratuĩka ũrĩa tarĩ na NHIF arĩhe ngiri na NHIF nĩ ciringi 500 gĩtikabo kĩa mbawa NHIF ici wongagĩrĩra ici ingĩ baadaye no county government ina mbeca ici korwo no marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na metĩkĩre tu county government metĩkĩre mbeca iria maraneo metĩkĩre cithiĩ kwĩ mũingĩ itekũingĩra mahoro mangĩ ndĩna ũhoro wa health care thĩinĩ wa county no ũhotekeke mũndũ angĩenda motaro ta maku personal nĩ ndĩrenda gũka gũkora handũ ũndarĩrie wega insurance ĩrĩa njega ya health tondũ nĩyo yamakia no njoere mũciari no njoere cũcũ witũ no njoere guka witũ ũrĩa wĩ gĩcagi no njoere maitũ witũ ũrĩa wĩ mũciĩ na ngũmwĩra to na ndanjĩtie kũrwara kana arwara na ingĩkuona kũ niĩ kĩrĩa njĩkaga ndĩna ofici harĩa ya La Towers 7th floor 17B no nĩendaga ngathi ngakora mũndũ customer harĩa arĩ tondũ kaingĩ movement rĩu ni wĩra wakwa nĩ kũ move we no ũkorwo wĩ wĩra-inĩ na ũkorwo ndwĩna time ya gũka kũnyona tondũ number one na nĩ njĩraga andũ aingĩ insurance is not sold insurance is not bought insurance ta mũtu ũrĩa ũthiaga supermarket ũkoya mũtu ũkainũka ũgathiĩ ũkarĩ harĩa tiru-inĩ ũkainũka insurance nĩ kwendio endagia ngoka ngakwĩra nyamũ ĩhana ũũ na ngagũtigĩra nyamũ iria ũgũthoma warĩkia research yaku rĩu ũkanjĩta ngoka tũkaiyũria maratathi ngacoka ngakuoya ngagũtwara okorwo wacagũra kambuni X tũgathiĩ kambuni-inĩ ĩrĩkũ wakorwo wacagũra kambuni ĩno ĩngĩ ngagũtwara kambuni ĩrĩkũ kũringana na ũrĩa wona mabata maku ũrĩa mahana thank you mũno Kamau na kĩũria kwĩ Joram na mathaa nĩ mathiĩte piũ ciũria ndĩna nyingĩ no ithaa nĩrĩo rĩrarega nĩ wega mũndũ ũkorwo na insurance covers nyingĩ na no cirũgamĩrĩre mũndũ kĩndũ kĩa mbere he kĩndũ gĩtagwo double standard ndũngĩkorwo na insurance igĩrĩ cia health haya wĩ Kamau wa Kang'ethe atĩ cikorwo cirathoma atĩ kambuni X kana kambuni Y ibati ukorwo imwe ĩkorwo na kambuni ngugaga no tũgwĩre hau mũndũ weta ithatũ inya aca kũrĩ ĩyo nĩ fraud no ici no tarĩ mũtumia wakwa no akorwo kambuni ĩngĩ principal na ngoro ndĩ beneficiary yes thank you mũno Joram na no tũgũgwĩta maita maingĩ mũno ndĩranengera mũthikĩrĩria email address kana namba ya thimũ ĩrĩa ngĩingĩra tiga yakwa ya mũhuko ĩrĩa ya ofici angĩnginyĩra nayo na ihenya mathaa namba yakwa nĩ 0736 79 79 11
77 cokera rĩngĩ 0736 79 79 11. Thank you muno. Mathaa matigä tũtĩkĩria gũkĩria hau mũndũ gwĩtwo Joram, na thank you muno. Tũkũroraga ũhoro wa marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ, Kamau marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ. O mũthenya kandi na tũtirega gũthiĩ nĩ andũ aitũ, amwe nĩ arata, na noigua wambaga kũharia gwaku mũciĩ, ũgacoka ũkaharia andũ anyu, rĩu arata magoka. Nĩguo. O rĩrĩa mũndũ angĩbangire gatene, agĩa na kandi ici ikũrĩhĩra thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ woka. Ndaigua Joram ũguo, he maũndũ merĩ moru mũno mũtũrĩre-inĩ, mũrimũ na cira. Thank you muno mwĩrori wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kũmĩrĩa twambĩrĩrie nginya rĩu twatiriha. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ njaga.